Itura-ini ria mugutha murera gicigo-ini kia ubunge kia Juja, andu a wendi mwega mari na ngwataniro ya mahoya muciini kwa Margaret Nyambura ta uria makoretwo magika kwa ihinda riu makihoera mwanake wa muci uyu. Kuringana na kabira wa Kamau uria ni ithe wa mwanake uyu, muriu ambiriirie gucenjia ari na miaka 14. Hindi iyo dariri cia mbere ciari gukira na kuhingira nyumba atekwaria na mundu o wothe na akirega thukuru ekirathi kia 7. ni mwana wari mwathekiani ndari mwana wari na kaundu onekaga ena kokoru. Thutha wa kuona mutugo ucio, ithe ni amutwarire thibitari nene ya Thika kuria ndagitari mamutumire thibitari ya guthimwo meciria. Ndimunyitete ngetereire ndagitari akiuga reke akiona muiretu wari mweru ta muthungu akijira ndekia ngageithie muiretu uria tondu kuria turakoragwo nake. Riu hindi ya ndagitari aiguire akiheana ndeto icio no tutawa aheire. Riria family ya kabira magire mbeca cia gucokia Kamau thibitari, ni matuire itua ria kumuhingira kanyumba gaka kuona ni ambitie guthukangia indo mucii na kuhura aria me hakuhi. Rimwe ngiuga riu tondu gutire mundu kanjoka kimagaka guana thuburia itodiota kunyitwo uguo ndimutwarire ndakwira nyumba iyo yekirwo uguo iga reke gutia ha gicokia muti uguo gakari kau athiaga aingira ku akahura nginya rithieta igatwika gicungi. Riria tucerire mucini uyu, kuburi iria ikuingite kanyumba gaka yuma ndotu na ni kubunjo ibunjirwo niguo Kamau arutwo na nja. Giki ni kionereria kia ati Kamau nderega kuma nyumba ino kuona ati kuma gwake no anyitanirwo ni andu aingi. Uhoro wa mane ati mwanake ta uyu aikarite handu ta haha ona mirimu mingi no imunyite tondu ti handu hathaka muno, no hwathiaga kahinda, no hwaneagirirwo irio, no hwakomaga ugakiona ni so ni healthy. Ucio riu urwaritie ni wakwa no ucio urwarite ni wake mutinga muteithia na mbia cia thirikari. Riu family ino irahoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega niguo mwanake wao amukire urigitani uria arabatara, na hindi iyo nirio family ino ikagia na uhuruko, igie na thayu wa ngoro na ihoru rimathire. Onio nejiguaga kieha muno na kuigua mano cio agutura na ruo nyumba oi mabari akaihorere maihuritwo ni kigiriko ngoro ni undu wa mwana wao ti Kamau uria ui na murimu uri na kiriga, na riu momite ona mahoya makiuria hihi no ukauma na njira oke amateithie. Handu-ini ha Inooro TV kuma Murera guku Riverside, nie njitagwo Bio wa Wambui.